maya nimo matigari manene becia mwaki itura-inĩ rĩa Matope mwena wa Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria mũndũrũme ũrĩa ũraikaraga kuo araheire nginyagia gũkua. Aikari marauga matitaũkĩirwo kĩhumo kĩa mwaki ũcio, ona gũtuĩka marekwa mutumia wake niwe ũrabangire na gũkinyanĩria njama ĩno. Ukiangalia tunaona ni kama ni yeye, juu kama si yeye hangepotea, juu alipotea kwa barabara antena anakuja kuchungulia wasee atiniaji kunaendelea. Mũndũrũme ũyũ aracokire na mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ, aumĩte kwĩrorera ngucanio ya mũbira gatagatĩ ga Kenya na Tanzania, na thutha wake gũkoma nĩguo nyũmba ĩno ĩramundire mwaki, kũrĩa mutumia wake arambire gwĩthara na thutha ũcio aracokereria kũrora nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Eria ya marerikana nĩ makoretwo na ndũgamano mahinda kwa mahinda, gĩtũmi kĩnene arĩ muthuri gũkorwo akinywa njohi. Akinywa bado kulikuwa na hiyo hali ya mzozano, magombano, lakini alikuwa kama hajakunywa walikuwa naishi vizuri. Aikari rĩu magĩkiarĩtana kũrĩ andũ arĩa mehiko-inĩ gwetha njĩra ingĩ cia kũnina ngucanio gatagatĩ kao. Toka uendeza uachane na mtu juu sijui sasa hii maneno gani, mtoto mdogo anaona hivi ni aibu, afadhali utoke uende uachane na mambo ya mtu. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya nũ ũratabanirie gĩko gĩkĩ. The ladies assisting us with the investigation, we are interrogating her, we are recording statements from her and also the neighborhood. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, Njĩtagwo Mwangi wa Wambui.